hi mundu we gathuri mundu we asthma ina maundu mariko twagire no na mirimu ingi ukanagia na mai mai ni mathererire ni matukana ma kunywa na ma kioro ciana kuguo tukoro tukira maundu macio tukoro nginya horo igie leprosy kana turaga magu na ningi no turekero no horo igie mirimu yaku na kimwiri iria racoka gacoka na ndio kana ko nginya TB ya mahindi macio mothe no nginyagia no ni ndakena muno ni gukuona na turarikanire mundu kwarahuka ti alamu yokiragia mundu ni ngai uringaringaga mundu no muthi ukengeithirie ndagitari Kinuthia Njenga na mugenira mwena ke thini wa studio ona wera kama gwaterere kwina nginya TB ya gwathuri ningumwira na kiharo ni giaku no ni haro yaku na Kamau iyo ndikuingirira thank you muno githinji no ndwira mwega murauta mwena Kamau wa Kangethe inoro rucini na tukiambiriria uhoro wigi ithagumia rucini ithagumia ritu muthenya wa umuthi ni agaratia 5 kamuhari ka 22 na 23 agaratia 5 kamuhari ka 22 na 23 iroiga no maciaro ma roho ni wendani gikeno thayo ukiririria utugi utana wihokeku uhoreri na kwenyita uhoro-ini wa merirĩria ma mwĩrĩ maundu macio gutire watho ugite matigeko ati ni agaratia 5 kamari ka 22 na 23 no maciaro ma roho ni wendani gikeno thayo ukiririria utugi utana na wihokeku uhoreri na kwenyita uhoro-ini wa merirĩria ma mwĩrĩ maundu macio gutire watho ugite matigeko ni kiugo kia mwathani na ni kiugo kia mwathani na gakinyita ageni aitu muthenya wa umuthi na Anfresia wa Ngari Maina kuma kuri Ministry ya Health karibu sana wa Ngari wa Maina twitagwo Kimuri karibu no geithie aria marakwirira rucino rwa muthi muriega andu aria othe marona Kimuri muthenya wa umuthi tuyaha nigetha tumuthomithie maundu megie murimu wa githuri wa TB na jona nginya mutiro agatu OTB agane hari nginya mirimu iri ingi mukoragwo mukirwa thini wa Ministry ya Ugima TB nyitanaga na mirimu ingi iriko ni tukoragwo tukirora mirimu ngurani wa mbere ria munene muno tukoragwo tugicugurika naguo ni murimu wa TB no ni tukoragwo na tukirora mirimu ya leprosy wetagwo murimu wa magu aria ma kuma Bible-ini na ni tukoretwo twina cases ta ici bururi-ini witu ona korwo ti toria ciari kahinda kathirite no ciri okuo especially mwena wa Kwale na mwena wa Western na ni tukoragwo ningi tukirora mirimu ta ya asthma kana mirimu yothe nyitaga githuri na ni miingi oria turathi na mbere tukiaragia ni tugukorwo tukimi discuss umuthi koguo ona leprosy ne magu mari okuo common ni kuria Kwale mwena wa Mombatha na mwena wa Western na TB nacio ni nyitanaga na asthma ni ikoragwo cikiririti undu umwe tondu mundu wina asthma ni akoragwo ikorora nene akoragwo agikorora ihinda iraihu na mundu wa TB onake akoragwo agikorora koguo mirimu ino iri ni hingicaga andu ugakora mundu arathondekagwo thina wa asthma na ti asthma akoretwo nayo kumbe ni TB akoragwo akithondekwo ikaga kuoneka na TB ni ikoragwo muno ina also ta opportunistic disease ya HIV and AIDS ni nyitanaga TB ni koragwo common muno kuri andu aria makorwo na thina wa HIV na ni undu wa gukorwo ni makoragwo manyihitie kinga yao ya mwiri magakorwo ati immunity yao ithi na TB ikoragwo murimu wa mbere kunyitha mundu wina HIV atari arabio dawa no hindi ria mundu wa HIV anjio dawa thina ucio ni koragwo gikuruka tondu immunity yake ni hotaga kwambata akahota kukurana na mirimu ingi yothe gikorwo kimwega kumugeria ni ucio ni Anfresia wa Ngari wa Maina nituko twinake gucio koragwo Kikuyu na Kabete sub county gitu na daktari Kinuthia Njenga karibu sana daktari asante sana all roads to Kafaru Saturday neguo
kuo turorete ati undu na kaje rĩu karibu sana geithia eroreri akimuri na arĩa marakuigua reke ngeithie mwiroreri muthikĩrĩria harĩa hothe mangĩkorwo na especially gukimacokeria ngatho na riu thigũkũ nĩ cingĩrire December nĩ ingĩrire gukimahoya gukimenyerera na especially mĩrimũ ĩno rĩu kahinda gaka nĩ hingo mĩrimũ ya kũgwatanio yanjagia and especially ĩno ya rĩera tondũ andũ nĩ megũcokanĩrĩra na mĩtugo ĩrĩa mĩingĩ megũkorwo magĩka ti ya kũ-promote ũgima wao wa mwĩrĩ so nĩ kahinda gakwenda mũno kwĩmenyererwo nĩ ũhoro mũnene yes rĩu rĩ twaria ũhoro wa covid na njũ tũko tũkinyitithania maũndũ maya ta njĩra atĩrĩrĩ njanjo ciĩkuo andũ matirenda gũthecwo marĩ o gũkũ andũ matirenda gũthecwo nĩ kuuga atĩa nĩ ũgwati ta rĩu tũngĩamba tũcoke thutha hanini ũngĩrora I think nĩ Germany ira mararekodire cases matarĩ marekodi kuma February I think irarĩ hakuhĩ 70,000 ira tu kuo kũrakuire andũ makĩria 500 nĩ ũndũ wa covid nĩ kuuga mũrimũ nĩ ũracoka na ũmenye ũngĩtuĩria ũrĩa mũrimũ ũyũ ũthiaga kaingĩ wanjagia kũu temperate regions tondũ kwĩna heho ũharũrũkĩte kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ andũ aitũ nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩheo njanjo andũ aitũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo na ĩkuo rĩndĩ available gwĩciria hakuhĩ ciothe rĩu ciĩkuo tondũ noyo kinga ĩrĩa tũĩ ĩkwĩmenyerera na especially ona ici Omicron new variant still no ira protect nĩ njanjo ici na rĩu kahinda gaka nĩ koru mũno tondũ nĩ gũgũkĩhingwo andũ nĩ megũteng'era nĩ megwĩka ũrĩa mareka especially nĩ ũndũ wa mathigũkũ no mũrimũ ũyũ kaingĩ andũ aingĩ nĩ mekuma naguo I would expect maga gũkorwo tũgĩkinyia harĩa thirikari ĩrendaga 10 million twahota gũkorwo by January case ikĩanjia kwambata rĩngĩ tondũ December andũ nĩ matukana koguo twerekeire thigũkũ andũ meke atĩa tondũ nĩ twĩragwo andũ matiratũmĩra methiki andũ matiratũmĩra no ithuĩ tũkĩrĩa thece tũtarĩ ningĩ ĩno no social distance ĩno nĩ appropriate tũcoke basics cia kũrũa na covid kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka number 1 nĩ mũndũ harĩa hothe ũrĩ teng'era harĩa ũkuona njanjo thiĩ ũthecwo njanjo tondũ ĩyo noyo kinga gũtirĩ kĩ kana kĩ na especially we no ũkĩmenyerere no ũrĩa mwĩnake rĩ a good example ciana nĩ ciathiĩ thukuru igĩcoka rĩ nĩ ũyũ ciatindako so we abo heo njanjo number 1 number 2 mask mũndũ wothe wĩna gakari mũndũ wothe wĩna bagi mũndũ wothe harĩa ũrathiĩ kuua yaku na ya mũndũ ũngĩ tondũ ũngĩkora mũndũ ũngĩ ũtarĩ mũnengere to wa mũnengera no we protect na protect andũ angĩ arĩa me hau hakuhĩ and the other thing to avoid especially kĩhinda gĩkĩ kĩa December andũ gũikara kũndũ enclosed kũndũ kũhinge kũndũ rĩera rĩtarathiĩ wega ventilation ikorwo ĩ njega na gũgĩoga moko gũtirĩ handũ hagĩrĩirwo nĩ gũkorwo hena andũ matayoga moko na mũndũ akue ga sanitizer gake na especially mask ciĩkĩrwo that's the only way gũtirĩ ndawa up to now nĩ kũroka studies iroka ikonania ciahota but still gũtirĩ ndawa ĩrĩa augiga nĩ appropriate ya kũhonia mũrimũ wa covid na tondũ tutaga mawĩra mothe no wega gakĩraga andũ he mĩkora ĩraiya andũ thikũ ici ũrĩa mareka nĩ gũtwandĩkĩra message makwĩra atĩ namba yaku nĩ yarĩ garanta wa ng'ania thiĩ ũgathũkũme tigai maheni wega tondũ kwĩna thigũkũ kwĩ andũ marenda no ũinũke kũrĩ mũciari ũmwĩre ndwarĩ na wĩra tiga maheni ndatheka hena mũndũ wakorwo nyandĩkĩra message haha ndũmĩra njĩra waihũra andũ nĩ marahenia arĩa angĩ koguo no wega gũkĩrora reke tũke kũrĩ we Ann Freshia ũhoro wĩgiĩ tuberculosis TB ĩkuo nĩ ngũririkana ngĩrwo ũhoro wa TB tene mũno mĩaka mĩingĩ mĩhĩtũku atĩ mũndũ agĩa na TB athecagwo cindano 600 ti ũgathecwo na thutha mwena ũyũ ũgathecwo mwena ũyũ ũgathecwo kĩero ũgathecwo kuo atĩ wakorwo ti kũnyua ũkanyua ndawa ingĩ ciaiganaga ũguo rĩu rĩ TB ĩrĩ o kuo no ũgacoka ũkerwo atĩrĩrĩ waganu ũrĩa wĩkĩkĩte nĩ atĩ ona Global Fund yoka handũ heteithia andũ arĩa mena mĩrimũ ĩno ya MDR nĩ mĩkora nayo yendaga kũrĩa mbeca icio rĩngĩ irarũa na andũ nĩyageria kũgũrĩra andũ arĩa mena mĩrimũ ta ĩyo kana HIV no njĩragwo atĩ mĩkora ĩyo ndagĩtarĩ
ithamanagia na cheki maigua cheki New York magathie New York maigua ne ati ne athamira kunda igikinya Kenya beku na handu ha mbeca icio ciuke ciceithie andu aria mena mirimu ino TB ri ina mbia MDR ri ni ndu na ndero tiga riu MDR kwinanga agadika ni XDR ni XDR yes. XDR yes. Kwa twina MDR na XDR riu ni ndu ino no TB tikejuge TB ni murimu ukoretwo na ithuĩ ihinda iraihu muno miaka na miaka kuma almost 60 and above miaka ikakorwo iki affect andu aitu na njira ngurani na Kenya bejuge uria TB presentaga TB ne koragwo igituma mundu akorore miaka mithiru uguo ni twaguaga TB ni gukorora kwa more than 2 weeks no tha ici gukorora ni kuhaya gukorora kuhaya na kwina gikorora kwina gikorora ni kiumaga okay koguo gukorora more than 2 weeks niguo twaguaga like 2 years ago no riu tuaga gukorora ono gikorora muthi uthie thibitari ni ukurorerwo ni kuigwa ndagitari akwira ati ni gwenda uthimirwo murimu wa TB ni gukorwo ati andu aya ni makoragwo mathiete thibitari ngurani magathie private na kana public na magatuika ni mathondekwo pneumonia magathie ingi magathondekwo bronchitis magathie ingi magathondekwo asthma getha magikinyerera ndagitari urukuga ni TB ri arauga akororete o muthenya umwe tu koguo ndagitari ngakorwo ena inde agwiciria muno makiria horo wa TB no akorwo akimisi thina wa TB koguo thiko ici ukorwo na muthenya umwe wathi thibitari ya thirikari ni ukwirwo ruta gikorora turorekana ni TB undu ungi andu aya mapresentaga ni undu wa gukorwo magithithina muno utuku ugakorwo hindi ria wago nukorwo ukirelax ukomete toro utuku urathithina kumaanisha mwiri waku hena undu urakorwo wina wira uraruta hindi ria witoro undu ungi ni ati muni akorwo agite kiro no ciaku no guthira thi urari kiro 70 riu wina 60 mweri ungi wina 50 kiro no guthira thi githiaga na gutiri undu wikite kugiririria gutuma kiro ciaku ithie kana urugari wa mwiri na TB ni undu ukoretwo na ni andu aingi muno makoretwo no the good thing tugaga horo wa TB ni ati ingimenyeka tene na ihote guthondekwo mundu ni ahonaga na akahona biu makiria atirire ndagitari kama wo makete muno ati kuna TB ginya ya scrotum na mahindi hakuhe ukenjuire nikiga kiriku ni cigariku inyitagwo ni TB ni kiuria kia muno ogwa naiga murimu uyu wikuo murimu ni murimu ikarite miaka mingi muno na ni murimu muge muno TB ikosagwo ni bacteria to Mycobacterium tuberculosis na bacteria no ni koragwo bacteria fani ni bacteria ikoragwo na mwito mycoric acid na mycoric acid kiria ikaga ri ni tuma nyamu ihote kunyitirira wega kumenyitirira na through that bacteria no ni hotaga gukorwo hota ku evade immunity na number 2 ni bacteria fane todo gitara bacteria iria ingi ino yenda kugutha macrophages na macrophages ni iria nguthi hari immunity yaku ya mwiri na ino ni bacteria tu yendete riera TB yendete riera muno na so nikio wonaga yaingira ithia wa mahuri-ini to mahuri meriera ringi muno na TB kana bacteria no kiria ikaga ni ati no ingiraga through kuhuhia kaingi na through kuhuhia guku kiria ikaga ni ati no ikare service ine mundu no akorore haha mathaa maigana several hours later mundu okiahuhie haha na agie TB yaingira ri ingira mahuri-ini ri kiria ikaga ni ati yajiga ku attack macrophages tondu immunity ya mundu riera-ini especially go haha walls cia mahuri ri niho iri nyingi na yathia ku attack ici ri mwiri naguo ni uhigaga ugamithondekera tari ga capsule takamuhuko na kamuhuko kau TB yaikara hau ri angikorwo uria niegire immunity yaku ni njega ndunywa macohi ndurakenywa dawa cia immunotherapy nduraigire na murimu ta HIV utaraturitwo sukari waku ni controlled na maundu ta macio mwiri ukuhura TB ona meiga gicase kiu neo itagwo latent TB na TB no ikare hau miaka 40
ĩikarĩte wa expose 1980s no rĩu no ĩnine nginya yũkage 1930s ĩrĩa nĩ hingo ĩranjia gwĩka atĩa tondũ one as we age ũrĩa tũrakũra immunity itũ nĩ thiaga ĩgwĩte na so kwoguo ona ũtarĩ na mũrimũ ona ũrĩkũ ũgĩkũra mũrimũ no wĩke atĩa no ũtuĩke active TB watuĩka active TB ũikaraga kaingĩ gĩthũri-inĩ nĩho kaingĩ ũkwanjia na wanjia ũguo aneiga mũndũ rĩngĩ akanjia gũkorwo na nĩtũcitaga triads nĩ kuga nĩ ndariri ithatũ iria very common cia TB especially nĩ fever na nĩ gũkorora na nĩ gũkorwo mũndũ arathigina o ũtukũ na aka lose weight ako weight yake no gũthiĩ rathi na ndĩ na explanation nĩ gũkĩrĩ ingĩ ta gũkorora thakame gũkorwo mũndũ rĩngĩ akĩremwo nĩ kũhuhia mũndũ akĩanjia kũnogerera wona yaikara gĩthũri-rĩ no ĩthiĩ mwĩrĩ na no ĩthiĩ mwĩrĩ through indo kadhaa no ĩthiĩ mwĩrĩ through nyamũ ĩrĩa twĩtaga the lymphatic system na ingĩra lymphatic system iria ithiaga jeshi mwĩrĩ icakirĩtaga mwĩrĩ-inĩ-rĩ no ĩthiĩ spine-inĩ no ĩthiĩ gwa thuri no ĩthiĩ higo no ĩthiĩ nda gũtirĩ handũ ona ngothi-inĩ gũtirĩ handũ ona ha ĩtangĩthiĩ tiga njuĩrĩ na rwara gũtirĩ handũ hangĩ TB ĩtathiaga mahĩndĩ-inĩ gũtirĩ handũ ĩtangĩthiĩ na gathiĩ spine-inĩ gĩtĩ cio twĩtaga Port's disease na kĩrĩa ĩkaga ona no ĩhĩtie ĩingĩre ĩtuĩke nyamũ ta miliary TB systematic miliary TB ĩingĩre thakame-inĩ ĩspread ta mwaki through handũ hothe harathiĩ thakame na so thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ atĩ TB ĩno especially ya mwĩrĩ andũ aitũ mathiaga thibitarĩ andũ aitũ nĩ mahithaga ndeto tondũ TB ĩno rĩ especially before corona rĩ andũ nĩ marokaga andũ nĩ marecakagwo no rĩu andũ nĩ marora mũno magĩũka maroka mekĩ ũngĩtara bũrũri ũyũ population tuge thĩ yothe twĩ kĩndũ almost 8 billion population ĩrĩa ĩthĩ yothe by CDC yugaga around 2 billion andũ billion igĩrĩ thĩ ĩno mena mũrimũ ũyũ although 90 to 95% arĩa mena mũrimũ ũyũ menya mũtwĩtaga latent mena bacteria ikarĩte mwĩrĩ no ndĩrĩ na ndariri no rĩrĩa immunity yao ĩkagũa nĩguo andũ magoka mekĩte marwarĩte na manjĩtie rĩu gũka thibitarĩ andũ aitũ rĩ maremagwo nĩ kũnyua ndawa ya thikũ ithatũ makaremwo nĩ kũnyua ndawa ya wiki mũrimũ watu gũthondekwo nĩ ndawa cia mĩeri 6 6 months nginya 9 months ona 10 bakwe mwaka na rĩu ũgwati ũrĩa wĩho nĩ atĩ ũngĩhĩtia ndawa ici ũnyue ũrege kũrĩkia kana wage kũnyua ũrĩa ciagĩrĩire bacteria ĩno nĩ kũhĩga na yahoga rĩ nĩwe no ĩroka MDR multi-drug resistance yoka MDR yoka primary TB nĩ ĩno ya kawaida ĩno ĩturitwo mũndũ ũcio agĩre rĩu ndawa ĩno rĩ gũthondekwo rĩu no ĩthondekirwo na ndawa itukanĩtio gĩkundi ĩrĩa yuma mbere nĩ yuma 6 months ĩyo nĩyo yuma 6 months ĩno nayo rĩu MDR rĩu ĩno na nĩ ũgũthiĩ up to 9 months 10 months no heo ndawa nyingĩ ate mũndũ ainukagia ndawa na ikonia mwana yuka rĩu nĩ ũrĩgĩthiaga gũcekwo rĩngĩ ũgũthiĩ ũgakua ina nĩ ũrĩthiaga gũcekwo no nginya ikare ũgetha na wanjia ndawa ici nĩ gũ take few weeks na kĩrĩa gĩtũmaga ndawa ici extend ũguo nĩ tondũ bacteria ĩno ĩthiaga mũno such that kũmĩũraga ti ndawa cia thikũ ithatũ ĩkũraga thiaga kahora so ndawa ici no nginya ikorwo igĩikio system-inĩ kahinda kau karaihu ũguo rĩu andũ aya nĩo megũthiĩ wona multi-drug rĩu especially US rĩu nĩo maranjirie gũka na ndawa ya mbere ĩno ya extreme drug resistance rĩu tiga multi rĩu kũrĩ ingĩ ona icio multi ndĩraigua TB nĩ rĩ ruo TB ndĩrĩ ruo ũkũringana harĩa ĩrĩ twekĩrĩ spine kana kĩrĩ kwa arũme nĩ ũraigua ruo ĩto tau nĩ ngũrika tũkĩrwo wĩna gathũri kahoma karĩ munia ruo behavior na kũhaya behavior ta kũhaya kũrĩa kũngĩ o tiga kũhaya gũkũ rĩ nĩ persistent na so diagnosis yayo ũguo nĩga nĩkĩo kĩratũma mũndũ arĩguo screening to thirikari ĩrutĩte wĩra mũthaka mũno especially kũhe ndawa ici nĩ free ndawa thirikari nĩ iheanaga ona test ici nĩ free rĩu kĩrĩa ĩreka nĩ atĩ wona andũ aya kĩrĩa mekaga number 1 nĩ atĩ mokaga rĩu gũtuĩkĩrwo serious nĩ gĩthũri moka makorwo ta thibitarĩ 5 wata kuiga mũndũ agĩkwĩra athiĩte thibitarĩ 7 ndarĩ ona chest x-ray ndarĩ ekwo gene expert ndarĩ test ya gĩkorora ĩrĩa ekwo na so agĩũka rĩ rĩu nĩ hingo aroka tondũ nĩ akororire gĩthũri kĩanoga nĩ kĩratura gĩthũri nĩ gĩturaga nĩ ũndũ wa gũtinda agĩkorora no atua gĩkorora
nĩ productive nĩ makorwo magĩtua gĩkorora nĩ kĩrĩ rangi not necessarily no gĩũke rangi no rĩ extreme cases nĩkĩo tuge no gĩũke na thakame nĩ gĩũkaga nginya na thakame hemoptysis no nginya wambie mũndũ ũcio akorwo wa thakame aroka na hihi akĩrĩ na TB na nĩkĩo njigaga andũ aitũ ũngĩonwo na pneumonia tondũ kaingĩ TB ũngĩkorwo na chest x-ray finding the number one thing ĩragwo hena pneumonia wathondekwo gĩa na follow up x-ray ĩrorwo kana pneumonia ĩno yathondekirwo rĩ nĩ yathirire angĩkorwo nĩ persistent tigana na rĩu mũndũ no ahũrwo nyamũ ĩtagwo CT CAT scan ya gĩthũri tondũ TB ya affect rĩ ici yoka mwĩrĩ ũthondekaga tũnyamũ tũu tugatarĩ tu nodules tu capsule tũu rĩ ũtionaga tarĩ nĩ ta nodules ikoragwo cihũrĩte gĩthũri na kaingĩ active wata kũmĩkora rĩngĩ haha thĩ no active yokaga gũkũ igũrũ tondũ gũkũ igũrũ rĩ oxygen quotient ya gũkũ mahũri igũrũ nĩ njega mũno na niho yendaga na rĩu ũngĩhũra mbica wona tarĩ tu cavities citagwo cavitation chest x-ray-inĩ na hĩndĩ ĩyo especially ũngĩkorwo na rĩngĩ gĩkorora nĩkĩonania nĩ positive he TB tigana na CT gĩũthondeke mũndũ ũcio na nĩhonagwo well gũtirĩ angĩkorwo nĩ heirwo na exposure angĩkorwo nĩ heirwo mũndũ uma na TB then nĩrĩgũkorwo na TB atĩrĩrĩ Wangari ndona ũrĩ wa kũrĩa mwena wa Kikuyu Kabete Kikuyu and Kabete sub county mĩrimũ ĩno ĩkuo ĩno ũragweta TB leprosy mĩrimũ tũrerwo tene yathirire tene tondũ tuta TB rĩ ngwĩciria nĩ ũgũthianga ũgĩkona tiga kũrĩ ũrĩ ta inyuĩ mũrĩ thibitarĩ-inĩ gwĩtira ithi mũno kuona ũyũ atĩ ũyũ nĩ mũndũ wĩna mũrimũ wa TB andũ mekuo marwarĩte TB kĩnjuge TB ĩkuo na twĩna cases nyingĩ biũ nĩ nyingĩ ta tuge mwaka ũrĩa ũrathirire onokorwo COVID nĩ yatũmire cases nyihanyihe nĩ twahotire kũ report case 300 mwaka ũmwe no andũ 300 tiaingĩ nĩ aingĩ ũngĩringanithia na population ya Kikuyu sub county kana Kabete sub county na the infectivity mũndũ ũmwe ena TB nĩ ahotaga kwambukiza ona andũ 10 rĩu ngĩasumua 300 amambukizire andũ 10 rĩ nĩ namba nyingĩ no ũrĩa tutaracinyita na nĩ maregete gũka thibitarĩ tondũ andũ aingĩ nĩ maretigĩra especially kuma COVID yoka nĩ maretigĩra mathiĩ thibitarĩ megũthimwo COVID especially early in COVID hĩndĩ twekaga isolation andũ aingĩ nĩ metigĩrire gũthiĩ thibitarĩ tondũ nĩ mamenyaga nĩ ndĩrakorora koguo ndakorora nĩ ngũthimĩrwo COVID ndwarwo isolation na yarĩ pay for yourself muno ratio ya gatagati-inĩ ka andũ ta 10 rĩ nĩ arũme kana atumia meja makoragwo arũme makoragwo arũme ka nĩ gĩko ũrĩa ona gĩko kĩrĩ ho no kĩnjuge arũme nĩ makoragwo na exposure different nĩo maumaga mũciĩ magathiĩ magetha wĩra kũrĩa Juakari makauma magathiĩ njohi-inĩ irabu-inĩ kũrĩa gũtahingũragwo ndirisha kana magathiĩ kũrĩa tũtwacagĩra movies cia nduma-inĩ koguo kũu nĩkuo cia ũrathoni icio nĩcio makĩona kũrĩa nduma-inĩ rĩ TB nĩ endete kĩrĩa nduma mũno kũndũ humid na kũndũ kwĩna nduma tondũ ũtheri ũyũ wa riũa rĩ nĩ ũciũragaga hena this ĩtagwo UV whatever nĩ ĩtũmaga bacteria ya TB ĩkue koguo hĩndĩ ĩrĩa mwĩ nduma-inĩ harĩa hau nĩho TB kũngĩkorwo na mũndũ ũmwe wĩna TB harĩa ona andũ meathate kanyũmba-inĩ kau no magĩe TB kũu ta andũ aya ũragweta 300 rĩ nĩ ta arũme igana ũkĩringithania na atumia na ciana kana na mĩuthi ingiuga 70% koguo out of 100 people andũ 70 nĩ athuri nĩ arũme koguo andũ 210 nĩ arũme yes ciana ciana onacio nĩ inyitagwo tondũ immunity yao ĩkoragwo arĩ thĩ nĩ tugaga andũ arĩa makoragwo at risk ya TB nĩ andũ arĩa anini ciana cia below 5 years na andũ arĩa akũrũ over 65 years over 70 years tondũ immunity yao ndĩkoragwo ĩ njega koguo mũndũ ũyũ angĩkorwo na exposure ci mũciarie na TB mwana ũrĩa wĩ nake nyũmba ĩyo no agĩe TB tondũ immunity yake ndĩrĩ na hinya wa kũhũrana na bacteria ya TB na rĩu andũ arĩa akũrũ acũcũ nĩ makoragwo makinyitwo nĩ TB no tuge the numbers tirĩ nyingĩ ũguo tondũ mainly ciana ũrĩa cipresentaga na TB nĩ ũndũ kuga atypical koguo ndagĩtarĩ aingĩ
aciari aingĩ nĩ magaga gũtwara ciana ciĩna thĩna ta ũcio thibitarĩ tondũ matireciria ndĩhana ta ĩngĩkorwo arĩ TB. Athiĩ thibitarĩ rĩ ndagĩtarĩ akaga gũkorwo agĩciria mũno makĩria nĩ TB tondũ mwana present tu na kwaga kũrĩa. Mamu wao kauga mwana ndararĩa wega. Koguo ndagĩtarĩ kwanza ekwamba kũrigwo kwaga kũrĩa, koguo ngwarĩba kũmũtũma kwa nutrition. Agakĩheo irio cia nutrition, akaheo irio cia nutrition only to realize kwĩrĩti mũno atĩ yarĩ TB from the beginning. Not a good thing. Ona kanjĩrĩrio ndawa kaikarĩte ona mĩeri igana ũna no gekũhona. Especially ciana nĩ ihotaga kũhũrana naguo hĩndĩ wanyitĩka tene nĩ ihotaga kũhũrana naguo na cikahona. Tatwĩre atĩrĩrĩ, andũ a 300 nĩ marathondeka me ndawa nĩ maranyua ndawa ũrĩa kwagĩrĩire na kenjuge thengio kũrĩ thirikari tondũ ndawa cia TB ciothe ikoragwo arĩ bure kuma hĩndĩ thirikari ya county kana national government ministry of health nao turutaga wĩra hamwe na ciothe. Ndawa iretagwo nĩ thirikari ya national cigoka county na county nayo ka make sure nĩ cia distribute mathibitarĩ mothe nginya dispensary nginya private nĩ maheagwo ndawa ici na maheagwo bure. Tarĩu gwakĩnothia okay. Koguo ndawa ici hĩndĩ ĩrĩa ciaheanwo andũ aya othe 300 mena ndawa tiga mũndũ ũheagwo ndawa kona nĩ ũhega gũkĩra ndagĩtarĩ akauga ndekũnyua ndawa na acio nĩo matuĩkaga matia next magatuĩka nĩ MDR magathiĩ makaga kũnyua ndawa nginya cia MDR wega magathiĩ XDR na ũrĩa ndagĩtarĩ augire TB ya kawaida tũthondeka mĩeri 3 no hĩndĩ ĩrĩa werwo wĩna MDR thaa ici tũrathondeka mũndũ mĩeri 18 o mũthenya wathecwo cindano gũtirĩ cindano hĩndĩ tũrathondeka mĩeri 9 nĩyo twathecaga cindano no thaa ici nĩ ndawa theri kũnyua every day na ndawa cigana harĩ mũthenya mũndũ nĩ ameragia kuma ndawa 7 nginya 12 atĩ cigana atĩa nĩ ndawa nene nĩ ndawa ĩgũkinya hau no kũmeria ciothe hamwe rĩu unyuaga maita maigana rĩmwe unyuaga rita rĩmwe no ũkorirwo wĩna thĩna ũngĩ ndagĩtarĩ akwĩra atĩrĩ ũka-divide ũkahota kũnyua maybe kĩroko na mathaa mangĩ no mũndũ wa kawaida ũtarĩ na thĩna ũngĩ ona ũmwe anyuaga ndawa ici 12 rita rĩmwe. Oiga atĩ wanginyia harĩ MDR ĩno ya X nayo mũthondekaga ĩkuo nĩ harĩ andũ a 300 kwĩna mena ĩno ya XDR 300 na ndigũgweterera andũ arĩa mena MDR ĩyo nĩ TB ĩrĩa kawaida tuonaga kawaida kwa mũhiano nĩ new diagnosis mwaka ũcio no rĩu MDR mwaka wa 2020 twarĩ na cases 6 othe nĩ manyuire ndawa. I think thaa ici no mũndũ ũtarĩkĩtie ndawa no ta andũ erĩ acio nĩ mahonete na nĩ mahonete. The good thing nĩ mahonete. Mũmenyete atĩ nĩ hono tondũ nĩ tũikaga tũgĩruta gĩkorora kĩao tũgĩthimaga every month mũndũ nĩ arehaga gĩkorora. Hĩndĩ mũndũ arĩ hona gĩkorora nĩ tũikaga tũkĩma-encourage ũrĩa barĩrutaga gĩkorora tondũ no nginya ũrĩruta gĩkorora tondũ nĩgetha ngwĩre rĩu nĩ wahona no nginya ũhe gĩkorora ngwĩre rĩu nĩ wahona ndakũrekereria ũthiĩ. Atĩrĩrĩ we Wangari mũndũ ĩra gĩkorora akĩrĩ mũrwaru onawe ũngĩũkĩra kĩroko nona kĩroko-inĩ wokĩra ũtana brush magego kana ũtaneka ũndũ wothe rĩ ũhuhie maĩ mahiũ ũrĩa tũinhĩraga hĩndĩ mũndũ ena homa ũgekĩra maĩ mahiũ kahunĩka ũguo kahuhia ũngĩrĩa kũruta gĩkorora nĩ ũkũruta gĩkorora no gĩgũkorwo clear koguo ti atĩ gĩkorora kĩrĩa kĩa yellow kana kĩu kĩna thakame gĩkorwo gĩkĩ very clear watwara rabu gĩkorwo gĩtirĩ na bacteria ironeka harĩa thĩinĩ. Ndagĩtarĩ mũndũ no agwatie mũtumia wake kana mũthuri tau we no ũgwatie we gũtirĩ mũndũ ũtangĩgwatia ũrĩa ũngĩ nĩ anjĩra ngana anjoha na Kevin nĩ infectious so kĩrora mĩrimũ rĩ tũramĩrimũ very na tũrora mĩrimũ mĩthemba ĩrĩ rĩrĩa nĩ mĩrimũ ĩrĩa twĩtaga non infectious disease ona mũngĩtindania mũndũ wĩna cukari mũndũ wĩna pressure ndũngĩgĩa tondũ ĩyo ndĩgwatanagio no TB nĩ bacteria nĩ very highly infectious no rikana tugire mũndũ agĩũka akorore haha several hours later bacteria gũikara haha ikara ta mathaa maigana no ikara up to about 6 hours rĩera-inĩ 4 to 6 hours haha na so the problem ĩrĩa ĩkoragwo ho nayo nĩ atĩ ũngĩkorwo nĩ handũ enclosed no rĩu ũngĩkorwo rĩera nĩ rĩraingĩra rĩgĩthiaga wega rĩ then ũkĩventilate room rĩ nĩ ĩkoragwo ĩ njega so nĩ highly infectious na especially ũmenye TB nyingĩ cianjagia
mahuri nyingi TB yothe yuka through kuhuhia no riu yaingira mwiri ri niho ri decide haria guthie na ingikorwo ringi ndikiri mahuri-ini yuke ringi ni ukuona ngai-ini guku kana ringi umione kwa arume kana umione mahindi-ini iyo ri akorwo ndarakorora ni hinya na mundu anjio dawa ciumia cigana ona anjia dawa ici mundu ucio ndangikugwatia tondu ri dawa ici ni cianjagia kugutha bacteria iyo rika ria thiku ici ri rina maundu maingi muno mundu mangimumunyana no ugie TB no ugie TB angĩkorwo mũndũ ũyũ ũngĩ nayo ona mangĩcia thigara ona mangĩcia ikombe icio ũngĩthiĩ kũingĩ no gũcama maracama kĩrĩa maracama no magwatanie TB gĩciko irehagwo na gũkũ cia mĩarĩro irehagwo na gĩtarũrũ haha angĩhutia akorwo rĩngĩ mũndũ ũmũkĩrĩa nĩ akororire rĩ then nĩ nyama kaingĩ wanyita yaku ũikaraga na yaku no ũragĩcokia guoko haha wanyua yaku ũkĩoyaga normally that no angĩkorwo mũndũ rĩngĩ nĩ akorwo amũkĩrĩa absolutely bacteria ĩno yaikara rĩera-inĩ rĩu nĩ gwĩko nĩ kũingĩra ĩtanakinya mahũri rĩ no arwarie kanua kaingĩ ithiĩte mahũri-inĩ yendete rĩera mũno koguo ĩrĩambĩrĩria kũrwaria mahũri-inĩ yanjagia mahũri-inĩ ĩrĩthiĩ mahũri ĩcoke kanua to gũtirĩ handũ tiga igego tiga kĩndũ gĩgwĩtwo cindwara na njuĩrĩ gũtirĩ handũ ĩtangĩthiĩ so yambaga mahũri-inĩ ĩcoke ĩthiĩ harĩa yathiĩ no ĩrehe meningitis vio kwanja nĩ njũru mũno ĩyo nĩ njũru mũno nĩ ũhĩgĩte biũ meningitis nĩ ĩingĩraga hakiri-inĩ na ĩgakos meningitis na nĩ njũru mũno to kaingĩ ona andũ aya matikoragwo makĩmenya marĩũka nĩ ũndũ nĩ magĩire na fever magĩa na na rĩngĩ ona conversion kwanjia kũng'ang'athara na kĩ na ũmenye kugaga rĩ ĩkoragwo ĩrĩ kĩ urugarĩ ũgũkinya kĩ no urugarĩ wothe tuga nĩ above 38 degrees Celsius yanakĩra 38 nĩyo nĩ urugarĩ wakĩrĩa no menye bacteria no sorry nĩ kuongerera haha nĩ atĩ ũru wayo na nĩkĩo ũraigua nĩ akiuga andũ aya nĩ makororaga nĩ kũrĩa ĩrĩaga ĩrĩaga mahũri ĩngĩrĩa mahũri ma mũndũ anarwara TB makoragwo ciĩtagwo fibrotic changes nĩ marĩaga tissue ĩyo ya mahũri tondũ nĩkĩo ũraform cavities icio nĩ ĩrĩcoka kũhona kũu kana ona ũngĩkorwo nĩ warwarire TB ta mĩaka ĩtano wahũrwo mbica icio gwetire no ĩrĩonania no arĩ na TB nĩ kaingĩ nĩ cionanagia to harĩa yarĩire no rĩngĩ mũndũ no akorwo atarĩ ndariri ũngĩrora kaingĩ mũndũ ũhonete TB x-ray gũkwĩra na gũkũ thutha ena fibrotic changes kana post inflammatory changes nĩguo tũciĩtaga nĩguo mũndũ nĩ arwarĩte no nĩ ahonire no kaingĩ mũndũ yathondekwo up to few months nĩ warĩkorwo agĩkorora ndarakorora tondũ we TB arakorwo tondũ mahũri maya nĩ mathogirwo na nĩkĩo gĩkorora gĩkĩ kĩronekana as opposed mũndũ ũtarĩ ũrarwara ta njĩra atĩrĩrĩ tũkĩaria nawe ũhoro wĩgiĩ cancer he kiugo twĩraga remission TB rĩ nĩ icokaga na ĩtagwo secondary TB na reinfection ya TB ĩngĩaga gũcungwo tene ĩno nĩ progressaga narua mũno TB nĩ ũragaga mũno nĩ ũragaga mũndũ akuaga atĩa nĩ gĩkuũ kĩruo tondũ nĩ waigua nĩ harĩa ĩthiĩte ta ĩngĩthiĩ spine-inĩ ĩruo mũno Pott's disease tondũ nĩ andũ ona no magande magũrũ na ĩruo mũno so gũkũringana ayoka mahũri-inĩ o ũrĩa ĩrarĩa mahũri tuge nĩ kũrĩa ĩrathiĩrĩte mahũri-rĩ oxygen nĩ ĩgũthiĩ thĩ na mũndũ ũrĩ ngwĩgũka ndangiuma haha nginye harĩa nĩ atuĩka wiki nĩ aremirwo nĩ kũrĩa nĩ ikoragwo gĩ gĩkuũ kĩruo gũkaga atĩa ndaigua tarĩ mũrimũ mũru mũno nĩ mũru gũkaga atĩa ũgathiĩ gwa thuri nĩ lymphatic system yarora mwĩrĩ mũgima ĩthiĩ gwa thuri na to gwatumia atĩrĩthia nginya thũngĩ tanyitĩrĩra yũkaga gwatumia kũ uterus na ĩgakosi nginya infertility no ũkorwo mũndũ ũkorwo getha ciana kaga tondũ TB nĩ yaingarire uterus ĩkĩhinga mĩcipa fallopian tubes mĩkiha ya uterus mũndũ ũyũ aketha mwana mĩaka yothe na ndakaona mwana tondũ TB nĩ yaingĩrire kũrĩa rĩu nawe kũgerera kũnĩngĩ kũu lymphatic system-inĩ the moment yaingĩra lymphatic system ũrĩa ndagĩtarĩ arauga gũtirĩ handũ ĩtangĩthiĩ reke tũke gũkũ gwaku rĩrĩ Kikuyu tũgũtũmĩra na conversation nĩ tũrauga atĩ ona harĩ ũtongoria na ũrĩa ũroka matũra-inĩ rĩu reke itwarie kinya tohoro ta rĩu no nyende kũmenya mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa gavana kĩa Kiambu no kũrĩa kĩrimũ kĩnene mũno ndĩramenya ũhoro ũyũ tũraria atĩ nĩ wenda kũhũra na gĩtĩ kĩa Kiambu tũramenya andũ nĩ mararwara ũhoro wĩgiĩ TB ici wagweta ndaciĩta ici kana arwaru aya mena TB rĩ a 300 rĩ mena mĩhĩrĩga ĩrĩkũ ya TB tondũ kwĩ mĩthemba aingĩ nĩ makoragwo na TB ya gĩthũri
githuri iyo niyo common muno na niyo the major tondu niwe koragwo infectious ure ndagitari arauga tondu mundu ni akorora akarekia bacteria iyo riera-ini mundu ngi no ame inhale no tuge that is let's say 85% ni pulmonary iyo ya githuri koguo 15 iyo niwe koragwo riu ya mahindi ina ya meningitis TB ya nda TB ya uterus TB ya kwarume uguo Joroga wa githuri ni arodiete how iroka atia kwarume na neko kiundu ndari raiga ni ukaga na kiria ikaga ri TB wona igira so mwiri waku wothe tissue ri yothe ngintiga uguo tugire indo icio ndwara ri gwi circulation ithatu ni kuri circulation ya iria twaraga thakame niyo twitaga arterial ni kuri iria cokagia niyo twitaga venous no hau thiini ri ni kuri ngitagwo lymphatic ri ni ta jeshi ni uri thia ukakora borithi guku igika patrol na borithi ciothe gutire borithi itari base according ha milima ni hari so o junction yothe ya mwiri waku niri yo police post na niyo itagwo ngai ni uraguthwo kuguru kaigwa ngai ukahaha groin ruo muno iyo ni post ya ino yothe guka haha hare kwaja ungihiko kiara iyo ni hari ugitiri wa mwiri na niyo ta lymphatic system iyo ni ta police post ye hau na so igithiire no hwerethi igire hari testis kaoja kaigi endete testis na igira testis ineri kiria ikaga ri yambagio utari kawaida ikambia kuiba na igatura na nä turaga må no rä må ndå å yå å rä anä kuga ä gå thiä thibitari ä ä no nä okitis agå thwo antibiotics igä rä acoke agå thwo ä ngä acoke nayo no gå kå ra ä rakå ra rä u nä kå imba ä ture to a point nä kwanjia kwambata nginya ambate ngai-inä ici kaingä ndawa kä rä a mekaga mahå ragwo mbica makauga nä okitis rä ngä ultrasound no yage kå nyita wega kå ringana na å rä a å ramä ka tondå rä ngä ndakä rä na exposure ya TB akore akihurwo MRI na yagutha hau ikwambata na ngai ici ikwanjia nyingi gucoka ngai ni rorete nda na no yume hau ithiete yabatite nda gukora mundu nginya kigia na TB ya nda so hindi niguo mundu ucio athondeka onwo athondekagwo kawaida wa muthondeka na ndawa ici cia TB agone ukorwo persistent na ni kunywa ndawa wega ni mahonaga no test izio yahota gukorwo ndirahota kuruta spam uria kwagirire ringi atokorwo ni tayarikia wira ko produce spam mundu angirwara TB ya test we ni kuri TB ya scrotum andukiri ni ya test na scrotum ri ni ngothi no ukiona ngothi gutiri handu itangithie nyamu ino no thatie mundu ni thatagia atumia uria twira wa ngari ni ati mikiha ni yahingana kuguo kaga kugia mwana mundurume no athate angigia TB ya testis munyaka wa mundurume ri testis igiri iria yaguthwo ni thataga ingiguthwo ciere ni wathata tondu iguthiire na hinge mikiheo na kuringanaga na especially mundu athire thibitari stage iriku na ni we arume kaingi mokaga riria guthukire ni nenehire ni yagire riu kidiagonizwo ri already rite igathukia na ithukagia the good tissue so wathie cells ini ici cia testis heigiri cells no malaria gikoraga hau ni iria itagwo Satori cells na Satori cells ni produce sperm Leydig cells ni produce testosterone icio cianyitwo hau kwanje gukena muno to no guthie cirite o ria raikara ka mundu cia karemo ni gu produce TB ni sexually transmitted not necessarily okay ni pulmonary TB ni mostly rare ni rare okay itathamite hari we hena muthuri uroria atiriri ndawa icio wangari agweta ri ni nyingi muno riu muthuri we haha aroria atiriri ke nguthomere message yake aroria riu akinjita muthuri na ndarahetie uria ndagitari kana ndawa ici nyingi ingiingira mwiri-ini ri itoguo agweta ndawe ni ndawa 12 na mundu aranywa mieri igana mieri 6 the best case scenario the best na yathie MDR athie 18 months or more aroria ndikuhura higo ndawa ici ri no ithukie
ciĩga cia mwĩrĩ. Well, kiria most kaingĩ gũthaga ndawa icio na nikio mũndũ aronwo regularly kaingĩ no acekwo ini na acekwo higo ũrĩa irathiĩ na dosage nĩ kũ-depend na ndawa icio no kiria kaingĩ ũiguaga magĩ-complain later nĩ nerves especially neuropathy ya magũrũ tondũ ũrĩa iragũtha cells icio no irĩgũtha kĩ no tũkĩheana ndawa rĩ nĩ tũrora kĩndũ gĩtagwo risk benefit analysis. Mũndũ waga kũmũthondeka TB ĩno nĩ egũkua. The best no gũkue kũmũraga so handũ ho ĩmũrage rĩ mũthondeke ona gũthwo nerves icio rĩ rĩtaro nĩ ikwanjia gũcoka as we go ahona. Ona higo icio ingĩ affect hanini rĩtaro nĩ ekwanjia gũcokereria ndawa. Kana hepatitis. Ingĩkorwo ndawa ini rĩtirarũmĩrĩrwo na twambe tũcoke thutha ani augire ũndũ ũmwe andũ arĩa marwaraga mũno nĩ athuri na athuri aya kaingĩ maroragĩra njohi-inĩ icio tondũ ngĩkĩra especially njohi ici cia tũmba ici nyitanĩte rĩ andũ acio kaingĩ maranyua njohi ĩno kĩrĩa ĩreka number 1 ĩramba kũgũtha ini na yagũtha ini ndawa ici nĩ irĩ metabolize ini-inĩ so ini rĩrĩ ũngĩrĩgũtha na njohi na ũrĩgũtha na ndawa cia TB nĩ gũ-cause irritation ya ini na nĩyo twĩtaga hepatitis na ĩcoke nyingĩ mũndũ no agĩe na jaundice angĩkorwo especially ini rĩrĩ akinyua ndawa ici na ndaratiga njohi ini rĩrĩ no athũkie to a point where angĩkorwo ikĩmũthũkĩra mũno. Tonjũ tũkwo tũikaria an misdiagnosis nĩ ũkaga gwatuĩka atĩ mũndũ oka ena TB erwo ndarĩ na TB kana oka na mũrimũ ũngĩ erwo nĩ TB diagnosis ĩkoragwo ĩhana atĩa harĩ sub counties ici ũrũgamĩrĩire. Njuge diagnosis ya TB ke ngũcokia thutha hanini tũ diagnosaga TB nĩ tũroraga gĩkorora kĩa mũndũ kana twacimwo nĩ waihũra nĩ agĩũka nĩoka nĩ anjĩra nĩ arakorora nĩ arathiĩ na ũtukũ nĩ atete kiro 5-10 ngeciria TB koguo ngũmũtũma labu athiĩ arute gĩkorora nĩ tũrutaga mĩthemba ĩrĩ hena kĩo tũroragĩra labu cia kawaida na microscope tuketha bacteria ya TB gĩkorora-inĩ kĩrĩa he ĩngĩ ĩrĩa hũthĩraga mũno makĩria yetagwo gene expert ĩroraga genetic makeup ya bacteria ya TB na nĩ gĩthimi beta gũkĩra gĩthimi gĩkĩ gĩa kũrora bacteria tondũ no yage na kĩrĩa gĩa kũrora bacteria yenyewe yonekane na gĩkĩ gĩa kũrora genetic makeup ya TB na tũngĩkorwo nĩ mũndũ wanathondekwo TB mbere-inĩ nĩ twendaga kũrora nginya kĩndũ gĩtagwo culture tũgatũma gĩkorora gĩkĩ gĩake lab gĩgathiĩ gĩkaigwo handũ in a good conducive status gĩgakũrio bacteria ĩrĩa gũkũra ĩkarorokana nĩ culture and sensitivity ĩkarorokana bacteria ĩno mũndũ ũyũ nayo nĩ ĩraigua ndawa iria kawaida tũhũthĩraga getha okorwo hena resistant nĩkĩo rĩu tũgũthiĩ MDR ĩgatuĩka ĩgũthondekwo na ndawa different gũkĩra iria kawaida ihũthĩkaga koguo mainly majorly tũhũthĩraga gĩkorora kũmenya kana mũndũ ena na hĩndĩ ĩrĩa werwo gĩkorora gĩaku nĩ kĩonania TB ona ũngĩthiĩ thibitarĩ ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ wĩrwo ndũrĩ na TB nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũgĩciria kerĩ tondũ rĩrĩ yonekanire atĩa hĩndĩ ya mbere na andũ aingĩ nĩ mahĩngĩcagwo ndikwenda kũingĩrĩra thibitarĩ cia private mũno no rĩmwe nĩ tũhĩngĩcaga andũ ũgakora mũndũ nĩ erirwo ena gĩkorora nĩ kĩonanirie TB thirikari athiĩ kũrĩa private rĩ magathiĩ magĩkorora kĩngĩ kawaida wanyua ndawa wiki 2 wiki 3 gĩkorora nĩ gĩkiriaga athiĩ kũrĩa gwa private kana ona thirikari kũngĩ agathimĩrwo gĩkorora akerwo ndũrĩ na akerwo rĩu tiga ndawa ĩgĩcoka ayo nĩo megũka mena MDR XDR kana ona TB ĩno ya kũnyua mwaka mũgima kana mĩaka 2 twina Wangari Maina na ndagĩtarĩ Kĩnothia Njenga tũkorwo tũgĩcokia ciũria kwĩna ciũria nyingĩ mũno ndagĩtarĩ tũrĩkĩtie kwandĩkĩrwo haha tũkorwo tũgĩcokia ciũria na tũtanaikĩria rĩ amba ũcokie gĩkĩ relationship ya TB with HIV and AIDS ũtwĩkĩri kĩũria kĩa mũno one tugire atĩ kĩrĩa TB nĩ mũrimũ ũrĩa immunity kana jeshi ya mwĩrĩ ĩngĩkorwo ĩho no hold TB mĩaka nginya 50 kana gũthiĩ mĩaka 60 no ikare mĩaka mĩingĩ mũno HIV kĩrĩa ikaga yoka rĩ remember TB ĩgũthaga macrophages na ĩkagũtha igũthiria cia jeshi-inĩ ĩno nayo HIV yoka rĩ bacteria kĩrĩa virus ĩyo rĩ ĩgũthaga dendritic cells
CD4 cells, macrophages o icio. So immunity ya mundu yagwa ri niho riu TB ifuraga. Mundu agatuika na active TB. Actually, andũ aingĩ a TB matidiagnosagwo na TB. Andũ aingĩ a TB, AIDS matidiagnosagwo na AIDS. Madiagnosagwo na TB. Mokaga mena TB ugaceka habo na HIV. No korwo rĩ njĩra kuonia no korwo na HIV. No kaingĩ ikoragwo HIV ni extendete. Okay. So koguo HIV na TB ni ta moyaki ya ni ta beturu ni gwakania ciakanagia cierĩ. Tukamba gwikiria ikereka itu rĩa mbere tugicokeria kahinda tari hara tukorwo tukioya ciuria cianyu ni nyingi muno iria mutwandikira no ngikwiraga gwa itwandikira ndumiriri nguhi niguo twakihota guthoma no ga twandikira biu nguhi ito nyona rimwe mundu ni andika kaundu ona ndagitari ri no ecireirie na tugaga tutinge guthondekera riera-ini kana uhoro wigie thimu bata ni guthie thiini wa thibitari ira hakuhi nawe ira kana ya thirikari kana ya mundu kiumbe as long as madagitari maria mekuo ni qualified twikirie tugicokeria kahinda tari haraya. This one you came back fast. Have they sacked you? Sack me, quoi. Emanuela is back. I'm going to America. Emanuela, that was very smart of you. With a bang. At 26, he's still broke. But your father is still broke in his 50s. Where are you coming from? We are coming from work, sir. Which work? Do you even have a job? Manager, relieve this young man of his duty. Thank you very much, man. Please, this leave. Can I take any member of my family along? Hey! Are you not happy for me? Whose uncle is this? Log on to Viusasa and watch all new mouth-watering episodes now. Golden Dreams Land and Properties Limited. Faraja Gardens Phase 3. Nethiru. Riu ureheirwo Faraja Gardens Phase 4. Dakika 10 kumamatu town Kivandini Masinga bypass. Brought ishi nishia 50 by 100. Thogora ne 200,000. Deposit 50,000. Balance orehena 1,600. Wagora cash ne 190,000.